Angikorwo hari mundu ungigutariria garama na murigo uri ugumeire aciari aingi ihinda-ini riri ni Margaret Wanja, muhuri wa Kagoto kware-ini cia Ndarugu Juja. Wanja ari na ciana inya thukuru, ithatu secondary na umwe thiini wa thukuru ya muthingi, na ona tamu ya keri tarirambiriria. Ciana ciake ithatu ikoretwo mucii kuona ndakoretwo akihota kumarihira githomo, na riu marokaga nake kware-ini ici kumatha mbere nene mambe mone gia kuria. Ni njagite mbeca ingihota mwana ucio angihota kurikia cukuru kana mangihota gukorwo cukuru mari othe. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tiga o kũhũra Kagoto tũteithanie na ciana icio. Korwo nĩ harĩ mũndũ ũthikĩrĩirie no ngĩhota kũndeithia no akĩndeithie mathome hau hangĩ matigĩti. Wanja ndarĩ wiki kware-ini ici amu o gũkũ nokuo tũracemania na Miriam Waithĩra na Mwari ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo arĩ thukuru no aingatirwo thikũ nini tu thutha wa kũingĩra kĩrathi gĩa form 1, mwĩhoko wake rĩu ũkĩrora kũnyua maĩ. Tũthũkũmaga mũthenya 300 na mbeca iria ndĩandĩkana ngiri 25 cukuru. Ni mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera nginya ma mĩrĩre, nginya ma kũrĩha manyũmba tondũ tũkomborete, ũgakora tũraikara na mathĩna maingĩ mũno. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mwaka ũrakoragwo na tamu ithatu cia mathomo, rĩu o mwaka ũrĩ na tamu inya iria itigithũkanĩtio na ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, aciari aingĩ magĩteta kwaga ihinda rĩiganu rĩa gũcokanĩrĩria mbeca ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe rĩrĩa ciana ikoretwo ikĩhinga thukuru. Ciana citũ-rĩ nĩ ciabinga ũmũthĩ na muthenya ũngĩ nacio ikathi gucoka muthenya ũyũ ũngĩ igacoka kĩndũ ta wiki ĩmwe. Ithuĩ tũrĩ aciari twabinyo mũno kĩndũ kĩmbia. Mateta maya mokĩte rĩrĩ garama ya mũtũrĩre ithiĩte na mbere gũthiĩ igũrũ, aciari aingĩ makiuga kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa corona kĩingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo, angĩ nao makĩrũgamio mawĩra gũtirĩ, uchumi igũrũ na tũtirabota gũkorwo nĩ tũrekinyanĩria mabataro acio. Rĩu ona nĩ tũroria thirikari ingĩrĩre gĩthomo-inĩ tondu rĩu nĩ tũrarigwo akorwo nĩ bithi ya tamu thiru tũtimarĩki gũkaba, ningĩ magĩcoka nĩ tũrendeka bithi ĩngĩ. Kũringana mwaka ũrĩa wana rĩ rĩu tũrĩbaga rĩbe mwaka mũgima ndĩbaga itamu inya tondũ cia rĩu nĩ ciabinga rĩu next year ngarĩba itamu cigana inya. Rĩu no nyira thirikari ĩrotũrora ĩcokere mwaka ũrĩa warĩ na mbere tũrĩbage itamu cigana ithatu. Riu ihoya ria aciari aya ni kunyihirio marihi ma thukuru, oho makienda thukuru kũmaheaga ihinda niguo makahota gũcokanĩrĩria mbeca rĩrĩa ciana ciao ciacoka thukuru handũ ha kũmaingata. Niĩ ndĩngĩenda thirikari ĩrore macirai ma Wanjikũ ciana igĩcoka imenye ũrĩa igwĩka wakwa nĩ cost ĩrĩa ĩkuĩ ya tũnyamũ tũrĩa tũbo mamanyibanyiberie. Wanjikũ wa kawaida, Yesu Wanjikũ wa kawaida nimo mena kathina note te thirikari atũgitĩra bau nĩ twamĩtorwo tafadhali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.